Sawa. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ. Karibu sana. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa budget, na ndĩrakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkuona ũmemerekia witũ nĩ ũgũkorwo ũcenjetie mũno makĩria twarĩkia thaa 3 nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũhoro wa budget. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ guo minister wa kĩgĩna John Mbadi aratanya gũkorwo agĩthomera bũrũri maũndũ megiĩ ũhoro wa budget. Ũhoro ũcio ũgũkorwo ũkĩanjĩrĩria thaa 3 nginyagia hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩrĩkia, nginya kuma kũrĩa mwena wa mbunge kũrĩa budget ĩgũkorwo ĩgĩthomwo nĩ minister wa kĩgĩna. Koguo mũthĩ ndũgathiĩ haraya. No reke twambe tũrore ũmemerekia mũrĩhĩre tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Silver Seed Properties Limited. Kaigaka ndagĩka 30 ciũkĩte itonjerego wa gĩthingine twĩna CEO wa kambuni ĩno ya Silver Seed etagwo Samuel Mbogua wa Kĩrĩnga. Samuel Mbogua wa Kĩrĩnga, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũrĩa Silver Seed mwatũkĩria kakuma rĩa twĩrĩgaine? Kũrĩa maũndũ nĩ maingĩ na no tũgũkorwo tũkĩmaigua tũgĩthiĩ na mbere, koguo mwĩrori ndakehere. Ĩĩ. Na no mũragĩthiĩ na mbere na gũkĩendia mĩgũnda? No tũrathiĩ na mbere na kwendia, na andũ no maraigithia ona maũndũ mahana ũrĩa magĩikarĩte, na indo citirĩ ciratiga kwagĩra. Nĩ nyingĩ mũno. He kĩũria mũndũ areyũria, andũ no maragũra na maraiga no kũnyitanu? Andũ no maragũra. Andũ no maragũra. Ũngĩrora kambuni iria ciothe tũkoretwo tũkĩendia ĩ, ũhĩtũkĩre he iria cikĩgeraga gũkũ hau wabici-inĩ ciao ĩ, ndũrĩaga tũkari tũgĩthiĩ site visit. Nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa maraka kũgũra mũgũnda rĩ, maramwĩra atĩa, marauga atĩa? Okay, kaũndũ karĩa keho nĩ marateta magakiuga maũndũ no maritũ. Rĩu kĩndũ tũrahota gũkorwo tũkĩbangĩinie nĩ kĩndũ gĩtagwo payment plan, tondũ ũrathiĩ ũkona mũndũ ũcio ĩ ena ũhoti wa ena wendi wa kũgũra mũgũnda ũcio, no maita maingĩ agakorwo mĩonere ya mbia ĩ nĩ mĩkunderu, no rĩu nĩ tũrakĩhota gũkorwo tũkĩbangana nao o ũrĩa mũndũ egũkĩrĩha o kahora kahora. Koguo na tiga affordability, nĩkĩ kĩngĩ maracaria? He kĩndũ gĩtagwo speculation. Tuma he affordability tũthiaga gwĩ speculation, kũigithia mũthithũ wa rũciũ. Rĩtwa rĩu nĩ gũ speculate, kũiga. Ũgĩtanya gũkendia. Ũgĩtanya gũkendia. Kana gũtanya rĩrĩ hongerere value wendie. Hongerere value. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ mũgũnda ĩ gũtirĩ hĩndĩ ũteaga mũgũnda, hingo ciothe no value ĩkaga atĩa, ũthiaga wongererekete. Koguo rĩu tuma he affordability ĩ, tũroraga kĩrĩa tũroraga twamĩta atĩa? Rĩu ndĩragũra affordability, location. Location. Location nĩ mararora mũno. Location nĩ ĩroragwo. Na location ĩtwaranaga na kĩndũ gĩtagwo security, ĩgatwarana na kĩrĩa availability ya kĩrĩa kĩndũ ta mathukuru, Amenities, mathibitarĩ, iria tũtarũ amenities, ehe. Yes. Thitima, maĩ, maũndũ mau mothe. Na he kĩndũ kĩ bata mũno twĩtaga accessibility. Kũu ũranyenderia no hote gwĩkinyia kuo? Kũu ĩ kũranyenderia ĩ kũngiura ĩ nĩ ngũhota gũkinya, kwĩna riũa ĩ nĩ ngũhota gũkinya, kwĩna nduma ĩ ngũthiĩ atĩa, kana gwatuka ndikũhota gũthiĩ hau tũgatonya ũhoro wa kĩ wa security. Rĩu those are the factors iria nyingĩ rĩmwe maita maingĩ tũkoragwo tũkĩrora mũndũ agĩthiĩ kũigithia. Haya, what about rĩrĩa mararia ũhoro wa document cia mĩgũnda, kana cia document cia mũgũnda nĩ maroria? Document nĩ moragia, na gĩkoragwo gĩ kĩũria kĩa mũndũ serious ũragũra. Oka athiĩ ground akinya nake nĩone kuo ĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ oragia ũhoro wa title deed, kana process ya kũrĩha. Na process ya kũrĩha no ndĩmĩtarĩrie hanini, na mwĩrore no ahũre thimũ ũrĩa ũrakorwo nĩ kuma arauma, no eretherwo 0711 082 223. 082? 0711 082 223. Ĩyo nĩ namba yanyu ya ofici? Ĩyo nĩyo namba itũ ya wabici. Na mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũtũnyita na WhatsApp, twĩna namba ya 0712 077. Kahora, nĩkĩo na kwandĩka ndĩrandĩka. 0712? 0712 077. 077. 077. Ĩno nĩ hũthahũthũ gũkĩra ĩyo ĩngĩ. Ĩngĩ wanjĩra nĩ 07 11 082 223. Na ĩno ĩngĩ na WhatsApp? Ĩyo ĩngĩ na WhatsApp na bado no ũngĩhũra no ĩgũgĩtonya. 0712 077 077. Namba ithe ona tene ũranjĩra rĩ, mũkoragwo kũ? Tũkoragwo mwena wa Thika, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, second floor. Thika Bazaar. Atĩ nĩ mũkoragwo na mũtaratara wa marĩhi, gũthiaga atĩa? Rĩu ũngĩũka Njoroge uge ũmũthĩ nĩ wakenio nĩ broti, tuge namba 1 ĩ, just an example ĩ, tũgũthiĩ wabici rĩu ũragia ũhoro wa documentation. Kĩndũ kĩa mbere ĩ, twambaga tũgagũtha warĩha ĩ tũgũthondekagĩra agreement. Na no andũ kwĩ andũ magĩtagia sample ya agreement ĩyo before ona makĩrĩhĩte, mone ũrĩa arauga, akamĩthiĩ through akona kana he handũ ataranyita wega, tũkamwerethera. Tũkauma hau arĩha ĩ tũkamũthondekera contract yake. Yathondekwo ĩ akamĩ confirm, tũgacoka tũkamĩ certify ithuĩ nake mwena wake. Kumania na hau nĩ aheagwo rĩthiti ya kuonania nĩ agũra na ithuĩ plot ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ, rĩthiti itũ ĩkoragwo ĩ system generated, koguo nĩ kuga broti ĩyo wa buku namba 1 kana namba 2, gũtirĩ hĩndĩ ũgakora nĩ endeirio mũndũ ũcio ũngĩ. Koguo ĩ wamĩrĩha against broti ĩyo, ũhoro wayo nĩweka atĩa? Nĩwathira. Ũcio nĩwehera. Rĩu ndĩngĩcoka kwenderio mũndũ ũngĩ. Ndĩngĩcoka kwenderio mũndũ ũngĩ. Kumania na hau twakũnengera rĩthiti, hakĩrĩ thikũ iria tũkĩheaga mũndũ cia gweterera title deed yake processwo, na maita maingĩ tũheanaga mĩeri 3, na ĩngĩgĩthiĩ kĩrĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo communication, tũgakwĩra project ĩno tugĩte nĩ mĩeri 3 kana mĩeri 6, kwĩ imwe cikoragwo ciĩ ready woka no gũcaina transfer documents kũringana na project ĩrĩa ĩhana. Haya, rĩu ũmũthĩ woka na kĩmũndũ gwĩtwo Samuel Mbugua, CEO wa Silver Seed Properties Limited. Ũmũthĩ ndĩna mũgũnda ngwendaga tũ launch mwerũ. Na tũkoretwo maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩũka nĩ tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda ĩtagwo Amani Gardens kũrĩa mwena wa Kithioko. Amani Gardens. Na ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twendirie Amani 7. Rĩu thaa ici tũra launch mũgũnda wa Amani Gardens Phase 8. Phase 8. Haya, Phase 8 rĩ nĩkĩ ĩno tiganu na icio ingĩ kuma Phase 1 nginya 7? O project ĩkoragwo ĩ dynamic, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkora project ĩhanaine na ĩrĩa ĩngĩ. Wa mbere distance nĩ mataga, ta rĩu tũkĩaria ũhoro wa Phase 7 twaragia ũhoro wa kilomita 7.8 kuma tarmac, no rĩu thaa ici tũraria ũhoro wa kilomita 5. Rĩu nĩwona rĩu nĩ ũkuhĩrĩirie rami. Nĩ ũkuhĩrĩirie rami. Locality nĩ ĩkoragwo ĩcenjetie, ta rĩu twakinya Kithioko harĩa tũtonyagĩra ĩ Amani 7 twathiaga mwena wa left, rĩu ĩno ĩngĩ tũrathiĩ mwena wa kĩ. Umĩte rĩu na Thika. Umĩte rĩu na Thika. Umĩte rĩu na Thika. Rĩu koguo dynamic citikoragwo cihanaine exactly, no dynamics cicenjagio hanini. Reke twambe tuone mũgũnda ũcio ũrĩa ũhana ũcio wa nĩgetha tũtarĩrie rĩu tũtware kuo nĩgetha tũtarĩrie wega tũkĩwonaga. Mũgũnda ũcio wothe ũigana nĩ ĩka 15. Equivalent no ũcio ũngĩ tũrakĩendetie, na mũgũnda ũcio tũtinangĩtie cia 50 by 100. Broti ĩmwe tũramĩendia 140,000. Ndĩrona hau video-inĩ. Ĩyo nĩ cash payment, na mũndũ ũrarĩha na ofa na installment, sorry, tũkamwenderia ciringi 150,000. Na gũkũ nĩkĩ na kĩgĩkuo nĩkĩ ĩno nĩ taũni? Ĩyo nĩ taũni. Shopping center. Ĩtagwo atĩa shopping center ĩno? Hau hetagwo kwa Mũthusi. Kwa Mũthusi. Rĩu kuma haha ũranjĩra nĩho ngũthiĩ kilomita 5. Rĩu ũgũtonya na bara ĩyo tũgũthiĩ kilomita 5 nginya harĩa mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũcio nĩkĩ ingĩka naguo? Mũgũnda ũcio wĩna maũndũ maingĩ ũngĩka naguo. Ta rĩu season ĩno no wamenya andũ nĩ marahandĩte mbembe mũno, ona hau neighboring rĩu mbembe ona makirie kũgetha. Kũndũ kũu no ũrĩme, no ũrĩmi nĩ diverse, no ũhande mbembe. Kũrĩa nĩkuo tũkoragia cereals kũrĩa mwena Ikamba-inĩ. Mwena ũcio ĩ noguo tũcokaga tũkahanda matunda maya metagwo citrus fruits. Koguo ũrĩmi nĩ diverse, na no ndĩrona andũ angĩ nĩ marathiĩ makaiga nginya go down. Ũgakorwo rĩu we mĩrigo ĩrĩa ũragũraga kuma na nja kana kĩndũ kĩrĩa ũrathondeka kana kũ process no ũgũre handũ hau ũthiĩ ũige kĩ go down yaku. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ta rĩu korwo ũgũkorwo ũgĩthomwo budget, koguo rĩu mũndũ nĩ areka budget yake, ageka budget yake. Ingĩkorwo no nyende kũgĩra mũgũnda Kithioko rĩ, ndĩarĩ gũkorwo na ta gũ-save hĩndĩ ĩyo wanjĩra installment rĩ, njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩona kĩndũ kĩhana atĩa, kana ona cia o mũthenya no cigane kũgũra mũgũnda ũcio 140,000? Ona cia o mũthenya, ona cia o mũthenya no cigane, na ngwĩraga he andũ maikagia nginya ciringi 500 o mũthenya, na ndagĩka ya mũico ona ũgĩthiĩ ũgĩka ithabu ona arĩkirie tene mũno. Rĩu angĩ mokaga tũkamekĩra ithabu na system itũ ĩ update-aga automatically. Wekĩra mbia, message ya forward tũthiaga tũ update-ĩte direct. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩracoka ngeyũria kamĩra tũthiĩte mũgũnda ũngĩ. Gũkũ Gĩthioko rĩ, nĩkĩ kĩratũma tene kũrarĩ matu rĩngĩ nĩ gũtakwana ta gũkũ Gĩthioko? Tondũ njiguĩte andũ aingĩ mũno marendia ũhoro wa Gĩthioko. Ta rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, tũngĩrora tondũ ona no ngũkĩgweta ĩ project ĩho twĩnayo Matu ĩ. Matu mĩaka ĩrĩa twendagia bei ĩno ya 150,000 nĩ mĩaka mĩthiangu, na rĩu arĩa mahotete kũgũra kũu Njoroge twanendia nginya ciringi 65,000. Kũ Matu? Matu. Na thaa ici tondũ nĩtũgũkorwo tũkĩona project-inĩ ĩyo ĩngĩ, tũraria ũhoro wa ciringi 280,000, na koguo tũrehete 304,000. Rĩu ũngĩrora ĩ tũcoke harĩa ha affordability, tũrathiĩ tũkarora affordability nĩ ĩrakorwo ĩki mũno, tondũ tugaga nona ithuothe mĩonere ndĩhanaine, na ti kuga mũndũ ũrĩa wothe ũngĩhota kũgũra broti ya 150 no aremwo nĩ kũgũra broti ya 308,000. Koguo nĩ kuga atĩa mũndũ wothe ũrona ona angĩkorwo ũrarĩhwo mirioni gũkũ, broti ya 150,000 nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũgũra. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka ĩ no ũgũrire mũgũnda kĩ mũnene. Rĩu haha mũno maita maingĩ tũrarora affordability, Nayo nĩyo key mũno, nĩyo tũkoretwo tũkĩendia recently. No icio ingĩ ti atĩ citikĩrĩ kuo, cirĩ o kuo. Nĩ economic activities irĩkũ cikoragwo cigĩkĩka Gĩthioko? Ah, kwĩna nyingĩ, tondũ ta rĩu ũngĩrora biacara ĩ, kwĩ biacara cireka wega, biacara ta cia maĩ. Ũrakora as much as kwĩna maĩ marĩa thirikari ĩheanĩte ĩ, onawe nĩ ũrathiĩ ũkaopt, ta rĩu wagũra broti ta hau no wenje borehole yaku. Kwĩ andũ marabatara maĩ ma kũrĩma, na marĩa maroka ma thirikari ĩ, matingĩigana kana maybe nĩ megũkorwo na goro. We no ũhote gũsupply maĩ kũndũ kũu. No ũhote gũkorwo ũkĩrĩma greenhouse ciaku, no ũhote gũkorwo ona no ũthiĩ no amenya ona nduka no ũthiĩ na ũige kũndũ kũu, ũrore kĩrĩa kũndũ kũu gũtarĩ, ũhote kwanjia gũsupply. Koguo maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa ũguo mwena ũrĩa wa Kithioko nĩ maingĩ mũno. He gũkũ na gũkũ Gĩthioko rĩu ndĩrona tarĩ gũtuĩka ningĩ spillover ya ĩrĩa ĩgũkora tondũ matu nĩ ta kwambĩte gũtuĩka saturated for Ĩgũkorwo na spillover, arabu Gĩthioko ĩ advantage ĩngĩ, ĩkoragwo gatagatĩ wa Matu na Mwingi town. Na ũngĩrora Mwingi ĩ, nĩ taũni nene, it is an equal town gwĩkĩ Ta Thika. Ehe, ta Matu. It is an equal town ta Matu. Thika nĩ nene nene hanini gũkĩra cierĩ. Koguo rĩu Kithioko ĩ, mũndũ ũraikara Mwingi, mũndũ ũraruta biacara Mwingi taũni, na nĩkuo kwĩ biacara ĩrĩa nene mũno, thoko ya mbũri, no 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 mũndũ ũcio no ikare Kithioko, na mũndũ ũcio no ikare Kithioko na athiĩ wĩra kũ, na athiĩ wĩra Matu. Ah, koguo twĩ handũ gatagatĩ. Nĩ kũtaima ta ndirikane namba yaku ya thimũ na harĩa mũkoragwo. Ah, wabici itũ ĩkoragwo Thika Bazaar, second floor, kana Pizza Inn, na namba itũ ya thimũ nĩ 0711 082 223. 082 223, eh? Yes. Na no nĩ 0711 ĩyo? 0711 082 223. Na no ũhũre ĩngĩ tondũ no ũkorwo rĩngĩ busy? 0712 077 077, na ĩyo no ũmĩandĩkĩre nginya WhatsApp mũndũ wĩ diaspora, na ĩkũhota gũkorwo ĩgĩcokerio kĩũria. Haya, rĩu twaima Kithioko tũgũcoka tũthiĩ kũ? Tuma Kithioko tũkwambata tũrorete na ya Nairobi nginya handũ hetagwo Matu. He handũ twĩtaga Kivandini, handũ twaragĩrĩria ũhoro wa Masinga, Kivandini Masinga bypass. Twĩna mũgũnda wĩ hau junction-inĩ, tũrawĩta Baraka Gardens Phase 6. Kivandini Masinga bypass. Mũgũnda ũcio tũrawendia ciringi 285,000. Ĩyo nĩ cash offer. Mũrawendia atĩa? Ciringi 285,000. 285, eh. Ĩyo nĩ cash offer. Na kũrĩ kwa njĩra kũmona nĩ mwendagia 65K? Kũu Matu ĩyo tũkĩanjĩrĩria nĩ kumaga nginya 65, 70. People can bear me witness, kwĩ andũ makĩgũrĩte. Haya, 285 ĩno nĩ cash? Ĩyo nĩ cash. Installment? Installment 299,000. 299? 299. Ĩyo nĩ installment? Ĩyo nĩ installment. Installment. Haya, rĩu nĩ wakorwo watwĩra ũrĩa mũndũ agĩka Kĩthioko gũkũ, nĩkĩ ũngĩka? Matu kwĩna maũndũ maingĩ. Wa mbere nĩ proximity kuma Matu taũni ĩ, ũgũtũmĩra ndagĩka less than 5 minutes ũgũkinya mũgũnda-inĩ ũcio. Nĩ ndĩrawona rĩu. Nĩ ũrawona mũgũnda nĩguo ũcio, na nĩwona kũrĩ andũ makĩakĩte kũu ũguo. Na ndona kuma kwĩna wa 399 na kwĩna wa ũcio wa 399. Ĩbatiĩ gũkorwo ĩ 299. 299. Na 285, ngwĩciria nĩ mahĩtia O mekĩte. 285 nĩ cash, na koguo mũndũ akarora ĩyo ya hau ndĩkamũmakie, nĩ 285 ti 385. Nĩ wega, nĩ wekaga nĩ gũtheria hau. Nĩ 285 to 385, ngwĩciria no mahĩtia ma Nĩ typo. editing. Okay, koguo 285,000 ĩyo nĩyo cash, na installments nĩ 299? Installment nĩ 299. Haya, gũkũ Gĩthioko nĩkĩ mũndũ, gũkũ Matu nĩkĩ mũndũ agĩka na mũgũnda ũyũ? Ah, mũgũnda ũcio wa mbere no wake, tondũ proximity kuma Matu town nĩ hakuhĩ, no ũthiĩ Masinga. Ona mũndũ ũraruta wĩra Nairobi ĩ, hau nĩ agũikara. Mũgũnda ũrĩa wĩ mita 500 kuma rami, wĩ mita 700 kuma Garissa Highway, no mita 500 kuma Kivandini Masinga bypass. Haya, kĩũria kĩngĩ. Mũgũnda ũyũ mũthimĩte ithimi cigana atĩa? Tondũ ndĩracokire kũmenya andũ nĩ mararora kana nĩ 40 by 80, nĩ 50 by 100, 100 by 100, ũigana atĩa? Gĩthimi kĩaguo nĩ kĩ? Mũgũnda ũrĩa tũthimĩte 50 by 100, na kũrĩa approval tũtingĩheo cia 40 by 80 tondũ mĩgũnda ĩrĩa nĩ mĩnene rĩu. Koguo the smallest tũngĩheo nĩ ya 50 by 100, nayo nĩyo twĩtaga eighth. Na nĩ mũndũ agĩũka na biti yake nĩ egũthima? Mũndũ angĩũka na biti yake nĩ ekũgucia thime. Ũngĩũka na surveyor tũgũkũhe rũtha oke agũconfirmĩre ground ũrĩa igana, maũndũ mau mothe. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩrathiĩ ngĩũragia, wa mũgũnda ta ũyũ rĩu wĩ gũkũ wa Matu-rĩ, ndaigua totaraihĩrie rami kũringana nginya na thogora nĩ ũranjĩra rami ndĩrĩ kũraihu. Rami ndĩrĩ kũraihu. Ũigana distance nĩ kĩ? Kuma harĩa Garissa Road ĩ, harĩa junction-inĩ, tuga nĩ mita 700, that is less than kilometer. Tũcoke kuma rĩu Masinga Kivandini bypass nginya harĩa mũgũnda-inĩ tũgũthiĩ mita 500. Koguo nĩ mũgũnda wĩ proximity, ĩ hakuhĩ mũno. That is a walking distance. Kũu hau handũ mũndũ ta Kate Muthoni angĩhota kũ walk. Hau nĩ ekũwalk wega nĩ mũno. Wega, ti handũ atĩ aratinde kũhũthĩra ngari. Hau hatirĩ handũ arahũthĩra ngari. Nĩ akumĩra magũrũ ũguo. Na ngari nĩ nyingĩ, mũndũ ũtarĩ na ngari yake, ngari nĩ nyingĩ cia gũthiĩ Masinga. Mũndũ ũhĩgĩrĩire ruti icio mũno, kwĩ ngari ciumaga mwena wa Embu cihĩtũkagĩra o hau. Koguo nĩ handũ hakuhĩ mũno. Koguo hana ũngĩgua kĩndũ mita 700 nĩ handũ ũramenya atĩrĩrĩ, na ũngĩgua nĩ ngari rĩ, ũkũ walk na ũthiĩ stage angĩkorwo ndũrĩ na ngari yaku. Ũkũwa kwega mũno hau, ona Haya. ndũranindi gatuthi. He kĩũria, andũ nĩ maracokete rĩu gwĩka mathabu, mũndũ areka mathabu, mũgũnda ũyũ ingĩũgũra ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ ngĩamba gwĩka wakamũira rĩngĩ nyonete mbia cia gwaka? Okay, he andũ makoragwo me tofauti. He mũndũ ũtiganaga nĩguo ũguo, ũngĩ agoka akairiga, ũngĩ agoka akahanda mĩtĩ. No niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũngĩhota kũhanda he matunda matatindanagĩrĩra na matarĩ supervision igũrũ. Mataratinda atĩ ũtinde ho. Mataratindia atĩ ũtinde ho. No ũhande ta maembe, no ũhande macungwa. Gũkũ maembe nĩ mareka wega. Mũno. Ũmenye maembe maumaga kĩanda kĩu. Maembe nĩ mareka wega mũno. Mũndũ ũngĩkorwo ũkĩhota kũrĩma ũrĩmi wa kũrora ĩ, no tuongerere indo ta watermelon. Kumania na hau, mũndũ no akorwo ndarenda matunda, no ũhande cereals, no ũhande mbembe, no ũhande ciĩtaga atĩa, njũgũ cia gĩkũyũ, indo icio ciothe. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũgĩthiangĩte kũu Matuu kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie, nĩkĩ kĩratũma real estate ĩkũrie kũndũ kũu na hinya ũguo? Tondũ ũgakora hĩndĩ ya gataũni kau karĩ gataũni kanini mũno, no kuma andũ a real estate maingĩra kũu, taũni ĩyo ĩgĩkũra, na noguo ndorete mũrorete ningĩ kagĩthioko. Rĩu nakuo gĩthioko nĩguo kũhana. Gũthiaga atĩrĩrĩ, ta rĩu Thika ĩ, Thika thaa ici buroti mũndũ ũkoretwo agĩtũbuata nĩonaga harĩa Salama twendagia ngiri 700. Ti andũ aingĩ mangĩhota gũkinyia mbia icio. Arabu ĩ, he kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo waramanu. Kithioko ĩ, kana gũkũ taũni-inĩ, broti ĩrĩa nene mũno ũngĩona nĩ ũgũkĩona cia 50 by 100 ciĩkuo na ciĩna goro, no maita maingĩ tuonaga 40 by 80. No rĩu ũngĩthiĩ Matuu ĩ, mbia icio ũkũgũra nacio 40 by 8 gũkũ Salama ĩ, nĩ ũkũgũra broti cigana? Igĩrĩ. Kũrĩa mwena wa kĩ? Mwena wa wa Matuu. Matuu. Rĩu ũgakorwo space ĩrĩa ĩrarĩ nayo haha nĩ limited, no harĩa space nĩ yaneneha. Rĩu koguo andũ marathiĩ marorete waramanu. Ningĩ rĩu ũngĩrora ĩ, mĩciĩ-inĩ gwitũ mĩgũnda nĩ yakunderire. Ũrathiĩ ũgakora hau tokorwo baba wanyu arĩ na ĩka 5, kwanyu mwĩ 7, cigoka citinangĩtio ũguo, makaneneha mũkagĩa ciana. Rĩu ũgĩka ithabu ũkona handũ haha nĩ hakunderi, hakunderire. We ũka-opt kuma kũu, ũkahũra thimũ gwitũ, tũgagũtwara mwena wa Matuu, ũkagũra kĩndũ gĩaku hau na ũgakorwo na waramanu. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areciria ũhoro wa kũgũra mũgũnda, ona location nĩ mataga mũno, no rĩu mũno rĩu distance ndĩramata. Rĩu thaa ici ũhoro wa distance nĩ ũkĩte weherete. Ta rĩu na road networks iria twĩ nacio bũrũri-inĩ, distance nĩ ĩrathiĩ ĩkaga gũkorwo ĩ factor. Tondũ mabarabara nĩ magĩrĩte, gũkagĩa ruti njerũ cia ngari, atĩ ũngiuma haha ũtonye haha Nairobi taũni ĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ kũndũ twĩtaga Matuu kana Kithioko ũtekũgiĩka ona hanini. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna kaũndũ kũrĩa Naikuru. Twĩna kaũndũ kũrĩa Naikuru. Na before tũthiĩte Naikuru, no njokere namba ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. 0711 082 223. Nawe ngine 0713, ah, 0712. Yes, 0712 077 077. Haya, nĩ wega mũno. Na wanja na mũkoragwo kũ office? Nĩ kwĩ kwendwo na matenda gũtinda makĩhũra thimũ, nĩ mendaga gũka kuona office nĩgetha makamenya kana inyuĩ mũrĩ andũ trusted. Nĩ office nĩ ĩraga mũndũ ĩno tiga ka briefcase office. Tika briefcase. Wabici itũ ĩ mwena wa Thika, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, the second floor, kana Thika Motor Dealers, next na Thika Motor Dealers, kana Pizza Inn. Mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ akwenda gũcera wabici ĩ, no oke hau, na no wega ahutĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ, twĩna site visit tũthiaga wa gatatũ na Saturday. Koguo rĩu mũgathiĩ oke. Rĩu tũgathiĩ oke. No mũndũ wothe ũngĩonekana between ũmũthĩ na Saturday, regardless ya mathaa marĩa kuonekana, bata nĩ mathaa ma kũruta wĩra ĩ, na tũgũkorwo tũgĩka atĩa? Ũkĩmenya ũrĩa gũthiĩ. Haya, nĩ ũkũnjĩte wĩna kĩndũ Naikuru. Twĩna kĩndũ Naikuru. Na nĩtwakĩhutĩirie. Tũtitigĩtie nyingĩ, tũtigĩtie ta 5, koguo tũngĩona andũ 5 no tũkorwo tũkĩnina. Mũgũnda ũcio kawaida twendagia ngiri 450, wĩ harĩa mwena wa Mũtaita. Ndũ toĩ Mũtaita rĩ, kana atarĩ Mũtaita rĩ, mũndũ akinyaga Mũtaita atĩa na nĩ Naikuru ha? Mũndũ ũtoĩ Mũtaita ĩ, kwĩ njĩra igĩrĩ cia kũ access Mũtaita. Mũndũ umĩte na Naikuru taũni ĩ, no atonyere harĩa pipeline. Mundu umite na Nairobi ĩ no opti gutonyera ya Kikopey tugerera kuria Soysambu Park tuke tumirira Mataita. No njira icio cierĩ baina nĩ igwĩka atĩa nĩ gũgũkinyia kuma hau Mataita ĩ gũthiĩ mũgũnda-inĩ nĩ kilomita 2 kuma harĩa rami ĩrĩ. Kuma harĩa rami ĩrĩ nĩ handũ hena thitima tondũ mũgũnda ũcio nĩ mathaka mũno ndarĩ kuo Saturday mbembe rĩu nĩ mũgũnda flat kana nĩ mũgũnda mũikũrũku kana nĩ mũgũnda na mahiga ndĩrĩra nginya ndĩ mararoka nginya kwĩna mahiga. Okay, nduga nĩ flat 100% nĩ mũinamu hanini no ndũngĩkĩ notice koguo kũngiura ĩ ndũrarũgamia maĩ. Okay. Ndũrarũgamia maĩ. Ndarĩ kuo Saturday na kwĩna mbembe nene mũno. Mũgũnda ũcio tũrendia 450,000. No nĩ cash. Rĩu ĩyo nĩ ĩyo ndĩarĩ na cash kana offer. Ĩyo rĩu tũheanĩire tũheanaga na 450,000. Last time tũkĩheana offer ya 450. 430 sorry. 430. Na tũkiuga atĩrĩrĩ bei ĩyo tũtigũtinda tũkĩmĩcenjia tũkũrĩkia gwĩka atĩa? Kũrĩkia nayo ũguo. Tũkũrĩkia nayo ũguo. Koguo kwĩna offer ya 430 cash mũndũ kũrĩha cash. Mũndũ kũrĩha cash. Haya, he gũkũ Naikuru rĩ mũgĩthiĩ kuo tondũ na inyuĩ mũgũraga mũgũnda mwina maono mangĩ rĩ mweciragia ũhoro wa Naikuru nĩgetha maoni mau kana vision ĩyo ũmĩkuĩre kũrĩ ũmĩtware kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũra. Naikuru nĩ taũni nene mũno. Na tũkĩmĩrora tũgĩthiĩ tũgĩtwara kĩoneki gitũ Naikuru ĩ twararaga aikari a Naikuru kana mũndũ ũthiĩte kũruta wĩra Naikuru na agakorwo kũu nĩkuo e based tũkona atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũcio tuge for example aumĩte Nairobi kana kũrĩa Gĩthũngũri kana kũrĩa kũngĩ kana Thika kana kũĩ ũtũũro wake nĩ ũcenjetie nĩ ũndũ wa kĩwĩra agathiĩ gũikara kũ agathiĩ gũikara Naikuru. Rĩu nĩ twacaragia acio nĩo andũ arĩa twatagetaga tũmahe ũikaro mũndũ akona ĩ hamũkenia ĩ akegĩra na handũ hake na no wake hau. Na rĩu ndĩreciria nginya ũhoro ũyũ wa Naikuru gũkorwo ũrĩ o city. Na kũndũ kangĩ Naikuru gũkorwo ĩrĩ o city nĩ opened up maũndũ maingĩ economically. Ũrathiĩ ũgakora he maũndũ maingĩ marathiĩ gwĩka kana kũu na ithe nginya tũtirĩ dry port ĩrĩa harĩa ũguo Naivasha. Naivasha rĩu nĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ ona kambuni ingĩ cia clearing imwe ciĩ Naivasha na imwe ciĩkũ ciĩ Naikuru tondũ no handũ hakuhĩ. Rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Na njiguaga matũra mau rĩ nĩ marĩ ũhoro wa nginya ũhoro wa ũgendi mũno. Me ũhoro wa ũgendi. Ningĩ ũngĩmĩrora na njĩra ĩyo mũndũ no decide no njoe cia ciakwa igĩrĩ ũige mũkawa kana B&Bs atĩ andũ mauma harĩa park hau Soysambu kana Nakuru National Park ũkahota gũkorwo ũgĩka atĩa ũkĩmahost kũu gwaku wakĩte no agĩkorwo na facility ĩrĩa ĩrendekana. Na njiguaga he barabara ĩrakwo kuma hau harĩa yũke kuma hau Mũitaita yũke nginya Kikopey nĩguo? Ĩho na ta rĩu nĩkĩo iguire ndauga atĩrĩrĩ kuma mũndũ ũrauma na Nairobi no tũtonyere harĩa Kikopey kana mũndũ ũrauma na Naikuru no atonyere kũ pipeline bara ĩyo ĩho na nĩ njega mũno ndĩkĩrĩ ĩratamakwo no nĩ bara very smooth tondũ nĩ yothe ĩna maramu. Na na nĩ ndĩrakĩrigwo ngeyũria atĩrĩrĩ rĩera rĩa gũkũ rĩhana atĩa na neighborhood? Wa mbere neighborhood nĩ njega kũrĩa tũgwĩtaga cosmopolitan kũrĩa kwĩna andũ othe ti handũ ũrathiĩ ũkauga tũgũkora kabira fulani aca kũu gũtirĩ ũguo. Kũrĩa andũ nĩ atukanu na handũ hothe andũ matukanĩte nĩ kuga handũ hau hena kĩ handũ hau hena security. Rĩera rĩa kũrĩa rĩtirĩ na tofauti mũno na rĩa gũkũ. Kũrĩa nĩ kuraga season ya riũa no ĩrakĩara no nĩ kũndũ gũthaka mũno. Nĩguo tũcoke kũrĩa rĩngĩ o Matu nĩgetha tuone ũnjirie gwĩtagwo Baraka Gardens kũrĩa Matu. Baraka Gardens nĩgetha tuone video nĩgetha ũhote gũtũtarĩria wega mũno. Ũtũtarĩrie wega mũno tũtarĩrie mũndũ ũtarĩ wathi Matu nĩ hĩndĩ ya igua rĩtwa Matu rĩa mbere na nĩkĩĩ kĩratũma Matu ĩkorwo ĩ so important harĩ nginya ũhoro wa real estate na gũkũra kwa industry ĩno. Okay. Kwĩ mũndũ ũtarĩ wakorwo Matu kana ũtarĩ na idea mũndũ gũthiĩ Matu ageraga kũ mũndũ umĩte Nairobi okaga nginya Thika watonya Thika ũkanyita bara ĩtagwo Thika Garissa Highway ĩyo nĩyo tũikũrũkaga nayo Matu na kuma Thika nginya Matu taũni. Matu nĩyo taũni ĩrĩa ya mbere nene after kĩ after Thika after Thika along Garissa Road. Mũgũnda ũyũ tũreta Baraka Gardens phase 6 kuma Matu taũni nĩ ndagĩka 5 along Garissa Road twakinya harĩa twĩtaga Kivandini tũgatonya mita 700 kuma Garissa Highway na bypass yake ya Masinga. Aya twatonya mita 700 kuma hau bara-inĩ tũratonya mita ingĩ 500 gũtonya mũgũnda-inĩ na mũgũnda nĩ mũirige nĩguo ĩrĩa tũrona harĩa video-inĩ. Mũgũnda ũcio tũtinangĩtie broti cia 200 ma 8 sorry cia 50 by 100 na tũrendia 200 ma kĩ ma 85 ma 85 nĩyo tugire nĩ cash offer. Mũndũ aragũra na installment Tuga tũraheana na 299,000. Na wanjĩra mũgũnda ũyũ rĩ, tondũ nginya nĩndawona nĩngũroraga video ũranjĩra rĩ, nĩ kũndũ mũtheretie wega na mũgekĩra barabara rĩ, nĩ kũrĩ maĩ, wanjĩra nĩ kũrĩ maĩ. Nĩ kũrĩ maĩ, thitima cirĩ o kũu, na most important, mĩgũnda ĩno ĩkoragwo ĩ virgin. Rĩu ũngĩũka uge nĩ kũrĩma ũrarĩma ĩ, mũgũnda ũcio ndũranindi gũtinda atĩ ũgĩtũmĩra fertilizer kana thumu kana kĩ, aca. Ũcio we ũrathiĩ kũmbĩka mbegũ yaku hau, na ĩgũkũra wega mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, customer cianyu iria rĩngĩ cikoragwo ciendete kwĩyũmba ci ikundi kana cigakorwo rĩngĩ cikoragwo mabũrũri ma nanja, interest ciao, tondũ we nĩ wĩna mũgũnda nake ena mbia, nĩgetha we mũgũnda waku ndũkore na mũndũ ndagate mbeca ciake rĩ, nĩ mechanism ĩrĩkũ mwĩkĩrĩte mwĩ ta kambuni gũtigĩrĩra atĩ mũndũ mbeca ciake itinora na mũtinendia kĩndũ gĩtagĩrĩire? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Twĩ mechanism kadhaa. Mũndũ ũyũ ũraya ĩ, no aingĩ meguoya tondũ managĩtũngana na maũndũ. No tugaga atĩrĩrĩ, angĩhota gũtũma mũndũ ĩ, kwĩ andũ metĩkĩtie andũ, no amũtũme, no ndegũtũma mũndũ ũcio eke transaction. Ekũmũtũma oke amuonere, amũhe opinion yake. Yake. Yake, amũhe opinion yake rĩ, kwĩ andũ metĩkĩtie kambuni citũ mũno. Mũndũ ũcio mwaria nake ĩ, ekũrĩha ũrĩa ekũrĩa rĩ, arĩhe direct akaunti-inĩ ya kambuni. No rĩu after, rĩu nĩ after eka due diligence yake, wamũtũmĩra document ciothe, a verify, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ekũrĩha. Na kũngĩkinya taita yake nĩ yauma ĩ, nĩ tũrĩ option igĩrĩ kana tuge ithatũ. No uge we no wende kuoerwo nĩ mũndũ wĩ gũkũ, no uge yaku ĩikare wabici nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgoka, tondũ ona mathiĩ matikaraga, matininaga mĩaka 2, nĩ mathiaga magagĩũka. Na no uge atĩrĩrĩ, hĩ, niĩ kũrĩa ndĩ yakwa no mũcipere nginya kũ. Gũkũ. No mũcipere Koguo na nginya mwana kũ. twarĩra mũndũ yake nginya kũrĩa arĩ. Na tũcitũmaga. Tũcitũmaga na DHL, kwĩ kambuni nyingĩ mũno, na akareceive, akahũra mbica na kuga taita yake nĩ ĩrekire atĩa. Nĩ ĩrakinyire. Nĩ ĩramũkinyĩire. Koguo twĩ mĩtaratara ĩyo. Nĩ njigua rĩmwe mĩtaratara ya kuoya taitũ kũrĩa mwena wa Machakos nĩ ĩkoragwo ĩ mĩritũ mũno. Na mũhotete gwĩka atĩa? He ũndũ mũrateithia kana kwaria nĩ nginya mũkaheo nginya taitũ nĩ ũndũ wa thirikari, tondũ majority ya wanyu nĩ mahĩtia ma mwena wa thirikari? Yes. Ona maritũ haĩ, tũtithiaga tũkaga njĩra. Rĩmwe nĩ thiaga ũgakora nĩ kwagĩa na delays iria rĩu ũtangĩhota gũ-control we wĩ mwene kambuni. You're right. No rĩu nao andũ arĩa, tondũ no maramenya na ithuĩ no tũrarutana, twĩna taitũ nyingĩ, nao no mageragia mwena wao gũkorwo magĩtũhũthĩria maũndũ na njĩra iria ciothe cingĩhotekekana, gũkorwo magĩtũteng'ereria wĩra witũ. Rĩu ngwenda atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Samuel Mbugua, CEO wa Silver Seed Properties, wambe ũndirikanie kũrĩa mũkoragwo, ũcoke in summary ũndware Gĩthioko, Mũtaita na Matu. Ah, good. Aya, nyambe njokere namba ya thimũ, 0711 082 223. Mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra na WhatsApp, 0712 077 077. Ngwambĩrĩra na mwena wa Kithioko. Mũgũnda ũrĩa tugire wĩ Kithioko, handũ hetagwo kwa Mũthusi, kilomita 5 kuma rami. Kĩa tũkendia ciringi 140,000, na kĩa kĩu nĩ 50 by 100. Ĩyo nĩ cash payment 140,000, kana mũndũ ararĩha na installment ciringi 150,000. Kĩa kĩu mũndũ ũrarĩha na installment, tũgetia deposit ya ciringi 50,000, tũgakũhe mĩeri 6 ya gũkorwo ũkĩrĩha mbia icio ingĩ. No ngacoka ngauga mũndũ wothe ũraigua ona ndũkinyĩtie 50, bata nĩ ahũre namba itũ, ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0711 082 223. Koguo na njĩra nguhĩ, angĩkorwo nĩ Kĩthioko ũrera mũndũ oke ũrĩa arĩ. Nĩ oke ũrĩa arĩ, tũikaranie thĩ, twĩrane, anjĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩona 45 ĩ, no nyone mĩrongo 20,000 ĩ, icio ingĩ ũrenda tũtwarane atĩa, tũgakĩiguana, na kumania na hau ĩ, agakorwo comfortable na ithuĩ tũgakorwo twĩkĩ twĩ comfortable. Haya, Matu. Matu na njokera, site visit nĩ wa gatatũ kwĩ project icio ciothe na Saturday. Tũthiĩ mwena wa Matu, mũgũnda ũcio tũrawĩta Baraka Gardens Phase 6, wĩ ndagĩka 5 kuma Matu taũni. Tũkawendia 285,000, ĩyo nĩ cash, kana 299,000, ĩyo nĩ installment. Mũgũnda ũcio tũretia deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha na mĩeri 6. Na mũndũ ndagetigĩre, ona igua nĩ mĩeri 6 ĩ, no ũke twarie, tũtiagaga kuongerera mũndũ mĩeri ĩrĩ 3 kũringana na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarana. Haya, Mũtaita. Mũtaita, mũgũnda ũrĩa wĩ Mũtaita, tũtonyagĩra pipeline. Andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ moĩ pipeline kana Kikopĩ. Kuma Mũtaita hau bara hau rami ikinyĩte ĩ, tũtonyaga kilomita 2. Mũgũnda ũcio tũtinarĩtie 50 by 100, na tũrendia 430,000. Deposit tũgetia ciringi 100,000. Icio ingĩ ũgakorwo ũkĩrĩha na mĩeri 4 nginya 6. Haya, namba yanyu ya thimũ na mũkoragwo ha tũkĩrĩkia? Wabici itũ ĩ mwena wa Thika, Thika Bazaar, second floor, kana Pizza Inn, kana next na Thika Motor Dealers. Maũndũ mau mothe matatũ matingĩrema. Namba itũ ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Thank you muno, thank you muno. Mundu gwitwo Samuel Mbugua, CEO wa Silver Seed Properties, tukamwendera wendia mwega, mũgĩthiĩ na mbere na kũigithia, na nĩ wega nĩ gũcagũraga Inooro moka na ithuĩ tũkamwonyithania na eroreri aitũ. Thank you. Tumana mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mbugua. Samuel Mbugua nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Silver Seed Properties Limited. Mũthenya ũyũ wa tarĩki 12 mweri ũyũ wa 6, na ririkana bũrũri wothe ũgũkorwo ũgĩtwara maitho maguo kũrĩ minister wa kĩgĩna. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ ũkorwo agĩthoma budget ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Andĩki twa mohoro, atangathi aitũ othe megũkorwo kwanjĩrĩria rĩu thaa 3, nĩ cia 3, nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, megũkorwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio wa budget, makũrehere ataramu arĩa megũkorwo magĩthuthuria kana magĩthũrima budget ĩyo, nigetha we mwĩroreri wambe ũmenye budget ĩno ĩgũkorwo ĩkũhutia na njĩra ĩhana atĩa. Koguo ndũgathiĩ kũraya kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa cirehanda kana nginya hĩndĩ ĩrĩa budget ĩrĩthomwo, na thutha ũcio andĩkĩtwo mohoro a Inooro TV na maũndũ mau mothe no monire gũkũ kwa Inooro TV. Ta Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ nĩ tuonane naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro Rũcinĩ. Tindia wega.